Ukirorera news re like last week ne kurare na mathiko ma mutumia wa Kimathi na kurakorwo na speculations ati ni endekithagia Kimathi haria thikitwa korwo agithikurio athikwo ringi gwake. According to you, do you think remains cia mundu ta Kimathi no cikorwo ciho nginya muthenya wa umuthi? Hari na ka experience kanini kare ndina kuma cemetry ri agikorwo athikitwo kaburire na njira njega ri na nginyagia korwo athikitwo na ithanduku ri ni kuri kindu kimwe tungigeti gutiri kindu tungiona ho no tukore tiri uria wathondekirwo after ko decompose completely ri hena tiri na tiri ucio no hote ku differentiate na the rest no. So ni harini Kibera ne demuwe Kibera ne okaga ne athikite andu ao guku na Kibera no rugano ethire rwa kurutagira andu testimony nigetha kanitha yake andu mamuthikagiririe no guti uruto ucio uri wathie kana uthia arangata. Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News gunyite ogeni gitagwo muhewa maingina wa kindura nderoka imwe kwa imwe ndi guku Lang'ata cemetry nitukwetwo tukigwa maundu maingi ma kuria Makaburine kana kuria andu magikoragwo magigithikwo gwakwo na maundu maingi myths ukaigwa maundu ma ghost ukaigwa guku ona andu ni gukoragwo na andu marakiaria utuku kana maratembeanga guku utuku na ndeke no giukite guku njethana na muthuri ukoragwo arugamirire guku agitwire kana ni ari ona maundu ta macio makihanika guku kana aneiguira maundu ta macio kuona we akiri na nginya experience ajirite akorete utite wiro kwa miaka 15 na ambiriirie haria city mortuary agicoka nginya agiuka guku nituko tukiragia nake makiria tuko tukimenyanga maundu meri kana matatu uguo ndugagithire mutambo no thie na mbere na go subscribe thini wa channel eno itu. Uhoro waku wakwa ni mwega muno. Yes no twende urore kamera ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia no ma confirm ire twira Ng'ata kana ni kumahiria turamahenia. Wa mbere njitagwo Ndiritu wa Maina na ni ndugamirire Lang'ata cemetry na ndina miaka ta 15 kuma ria ndokire guku. Yes no twambe gukuria atiriri Ndiritu aumite mwena uriku wa Kenya? Yes wa Kenya na agithomeire kuna niki giki kia kimuguciririe kuruta wira uyu wa Makaburine. Ndiritu aumite Kenya mbiriria Ndiritu ni Mugikuyu aumite Central Province akauma Nyeri County Mathira constituency location ya Laithi. Na guthoma ni thomangite no ti githomo gikonainie na Makaburi but ndaika mucio ni ndekorire ku Kaburi-ini na kindu kiria muhimu muno ni wakinya haria wakinya gwitikira wira uria uraruta ni wira ota mawira maria mangi utanambiriria kuruta wira guku Makaburine hihi hau thutha wakoretwo kiruta wira uriku? Reka nyambiririe na iria ndandikirwo ndi Karani thibitari cia Kanju ngiuma Karani thibitari cia Kanju ngithie Karani city mortuary ni kuo ndaheirwo transfer ngiuka Lang'ata cemetry. Ukoretwo guku gwa kahinda ka miaka 15 na ngicokia na thano nyenda gukuria hihi niki gia kuguciriirie kuruta wira uyu? Wa mbere ndi thiini wa city mortuary ni ndakorire andu ni metigirite muno uhoro wa Makaburi na kwina ndeto nyingi muno ndendire kumenya ni umai kana ni maheni so munena wakwa ndamuhoire transfer ngithie Lang'ata. Wow na ngori atiriri kuma wambia kuruta wira ucio ri nonire wira scare ta uria andu monaga ni wira ukumakagia? Wira wothe uringanaga na uria ukuona tondu ona iria ndokire ndethire kiri andu makimamakagia ngiaga ona umuthi ndire ndona. Yes no njendo kuria hindi yo ukiri haha ri what is your job description kana we ukoragwo ugikate hindi wi guku? Thiini wa Lang'ata ri nugamirire mawira matatu. Hari undu twita hari cremation kuu ni gucina andu, hari burying kuu ni guthika andu na hari exhumation kuu ni guthikuria andu kuria andu mendaga guthikuriria andu o mathikire tene matiari either na migunda mundu akigura mugunda ni enda gutransfer mundu wake kana
ũngĩ nĩ wa bũrũri ũngĩ nĩ marenda gũcokia mũndũ kwao. Those are the causes iria itumaga kũgĩe na exhumation kana is a court case. No ko ũgĩtũgwetera cremation, burial hamwe na exhumation. No nyenda ũtũtarĩrie into details one by one, na twambĩrĩrie na cremation kuona ĩyo nĩ tũtakiũĩ mũno. What happened? Cremation ni ona tutagũthiĩ more deeper. Cremation ni kũdispose mũndũ through mwaki. Na nĩ njĩra hũthũ mũno, na nĩ njĩra ĩtarĩ goro, no nĩ nditũ mũno. Na ũritũ wayo ũkagĩra njĩra-inĩ ĩmwe rĩrĩa weciria mũno mũndũ ũrĩa mwathikire tondũ arĩ one of ya andũ arĩa wendete, wethaga harĩa athikirwo kana wethaga ũndũ ũrĩa ũngĩgũcokia back to line atĩ wone kweri nĩ akuire ũkawaga. Tondũ kaburi waga andũ angĩ matithikaga mũu. No thĩinĩ wa gũthika mũndũ, rĩrĩa waigua rĩrũ kana waigua rĩthĩ na mũndũ ũcio wendete, ũthiaga kaburi-inĩ, kaburi ĩgakũhe ũndũ atĩ kweri mũndũ ũcio nĩ akuire, ĩgakuonia piũ mũndũ ũcio nĩ akuire, na wĩho wĩtĩkĩre. Yes, tukiuma hau rĩ, hena process ya exhumation. Okay, apart from cremation na burial na exhumation, which is the scariest? Wa mbere burying tutionaga ona gũtirĩ handũ kuona mwĩrĩ. Haya, wa kerĩ exhumation, over 90% ikoragwo for a long time, citekĩte kahinda kanene mũno. Koguo roko nĩ mũgũthikũria rĩ, no kĩndũ kĩnini mũno mũgũkora, either mifupa kidogo. Na njũria atĩrĩrĩ, nĩ religion ta irĩkũ ikoragwo igĩthika gũkũ? Ndĩrarora ũguo ngona mĩtharaba nĩ mĩingĩ mũno, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ya Kristiano kana nĩ ya ndini nyingĩ? Na njũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ya ndini nyingĩ rĩ, difference ya ndini ici ciothe na mĩthikĩre yao ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere, ndini nĩ nyingĩ iria ithikaga gũkũ, no twakinya nĩ gũthika, guothe nĩ gũthika na irima, gwĩkĩra mũndũ na gũcokia tĩri, hatirĩ tofauti harĩ mĩthikĩre. Aya, tofauti ĩrĩa ĩngĩũka no tugire no harĩ Waithĩramu, tondũ nĩ tũrĩ section ya Waithĩramu, na most of the Waislamu hawana masanduku. Hiyo no tofauti, matirĩ mathandũkũ, no kũrambwo na macuka magekĩrwo irima magathikwo. Hiyo no tofauti, but kũringana na ndini iria ingĩ ciothe ithikaga gũkũ, gũthika gũtirĩ tofauti. Nĩ tuonaga media-inĩ tũkaigua atĩ gũkĩribotwo atĩ mwĩrĩ nĩ ũraregire gũthikwo, though not here. Mostly maũndũ mahanĩkaga gũkũ Western. Ndikĩũĩ kana in your line of work wana experience ũndũ ũcio. Gũkũ ndũngĩrega, ũkire nĩ ũkire. Gũkũ kũraga bana, ũkire nĩ ũkire, ũthikwo ũhoro waku ũthire. Wakinya harĩa no nginyagia ũthikwo. Ningĩ tũicu ta tuguo gũkũ na ndiĩ ndaigua atĩ ka mũndũ kũrega atĩ gũthikwo. Gũkũ tũĩ woka nyũmba yaku ĩrĩho, ũingĩrio ũthikwo, ũhurũkio. Nĩ kũrĩ na kaũndũ kangĩ kerĩkanaga, na makĩria tũkoragwo tũgĩkona thĩinĩ wa horror movies, atĩ ũtukũ rĩ, roho wa andũ arĩa mathikĩtwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩra, kana rĩngĩ mũndũ no akumĩrĩre ũtukũ magaburi-inĩ. Kũringana nani, icio nĩ ng'ano cia marimũ, tondũ niĩ njũĩ angĩkorwo nĩ wakuire, hatirĩ na ũhoro na spirit. For example, ũngĩkorwo wakuire London rĩ, ũgĩthikwo Lang'ata rĩ, where is your spirit? London. Yatigirwo London. Where is it? Haya, ithuothe most over 99% tukuagira somewhere else, not Lang'ata. Tukaga na spirit hiyo gũkũ Lang'ata. So ichu cia kũnjĩra ũhoro wa spirit, those are just stories. Na to me ndĩcitĩkaga gĩtene harĩ ũndũ wageragia kũgirĩrĩrio kuma makaburi-inĩ, na nĩ ũndũ wa brought up nĩ nditũ mũno. Nĩ hotaga gũkũnyita, nĩ hotaga kũmenyita na ũgathiĩ nayo, na andũ aingĩ matihotaga gwĩciria again atĩ nĩ ũma kana warĩ kaũndũ kagiragĩrĩria ũndũ fulani. So to me ũhoro wa spirit icio nĩ ũndũ wagira warĩ tene na wahanaga tarĩ kaũndũ society ĩrageria
gatigathumburwo nĩ andũ kana andũ matigathukie no kũnjĩra ũhoro wa spirit na mwĩrĩ icio nĩ indo igĩrĩ tofauti na ũkũraga na itirĩ kuo gũkũ nĩ mwĩrĩ ũke tũthike na tũkĩrora gũkũ Ndĩritũ-rĩ tũrona kaburi nĩ tofauti kwĩna mũndũ ũthikĩtwo akahumbĩrwo na tĩri angĩ nĩ makorogeirwo angĩ mena icicio angĩ makĩirwo tũnyũmba angĩ mathiũrũrũkĩirio na rũgiri karete gũthiaga na mbere kũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa society-rĩ na ndĩmĩte the Kenyan society o ũrĩa tũtaiganaine ithuothe-rĩ noguo nginya makaburi tũtaiganaine no thĩinĩ wa kaburi nĩ tũrĩ kaburi maita merĩ tu tũrĩ kaburi twĩtaga permanent na kaburi ĩngĩ twĩtaga temporary kaburi ĩrĩa twĩtaga permanent-rĩ nĩ tũkũhete nĩ ũhetwo nĩ county right atĩ no wake a good tombstone no kaburi ĩrĩa ya temporary ndũngĩaka ĩyo nĩ at a certain time gũgecokania ũrĩa kwagĩrĩire meaning ĩyo nĩ temporary that what kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩrĩa woka gũthika nĩ kĩndũ twĩtaga ceremonial burial you do that burial and then you forget about it no tũka kũrĩ permanent grave ĩna lease ya 99 years so andũ mena right nĩ mahetwo right ya no mĩthondeke no ũthondeke that tombstone ũrĩa ũkwenda hatarĩ na any hindrance tũrĩ okĩũria nĩ kiugia about permanent icio semi permanent no nyende kũria iria citarĩ permanent rĩ what usually happens tondũ tũngĩthika haha andũ igana rĩmwe rĩ nĩ harĩthiĩ haihũre what happens hangĩtuĩka atĩ nĩ haihũra kĩu nĩ kĩũria kĩritũ na kũrĩ ciũria ingĩ cingĩnditũhĩra no kĩu ti kĩritũ mũno kũrĩ kĩndũ kĩmwe andũ reke ndĩmete andũ a Kenya mateyũragia how long mwĩrĩ ũikaraga thĩ tondũ rĩrĩ ũngĩnjĩra mwĩrĩ ũikaraga forever and ever thĩinĩ wa cemetery tũrĩ category ithatũ cia mĩĩrĩ tũrĩ infant, child na mũtu mzima the causes ya decomposition ya mwĩrĩ rĩ okay the main character nĩ bacteria na bacteria ici rĩ cidipendaga na environment ya harĩa arĩ koguo rĩ kũrĩ handũ tũngĩthika mũndũ atũre mĩaka yothe kũrĩ handũ hangĩ tũngĩthika mũndũ within a very short time tondũ environment is so much conducive na kana nĩ yagĩrĩire harĩ bacteria rĩ mũndũ ũcio arĩke na ihenya mũno second invertebrate is an infant thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ there is nothing nginya mahĩndĩ infant is a kid of below 1 year that means ona mahĩndĩ mangĩ matiĩfomete haya tũngĩthiĩ kũrĩ mtoto wa from 1 year to 15 years onake noguo akũrĩka na ihenya gũkĩra mũndũ mũgima still nĩ gũkũringana how old ena mĩaka igana angĩkorwo arĩ mũkũrũ makĩria tũthiĩ ta mĩaka ta igana rĩmwe rĩ noguo gũikara thĩinĩ wa hau no ikare mĩaka mĩingĩ mũno but thĩinĩ wa gũthikana kũrĩ duration ya that decomposition kũrĩ a time ũngĩthiĩ ho kore nginya gũtuĩke ona hahana ta nĩ handũ hatarĩ hathike so what next you can bury it again yes tũkĩrĩ o hau ũkĩrorera news rĩ like last week nĩ kũrarĩ na mathiko ma mũtumia wa Kĩmathi na kũrakorwo na speculations atĩ nĩ endekithagia Kĩmathi harĩa athikĩtwo akorwo agĩthikũrio athikwo rĩngĩ gwake according to you do you think remains cia mũndũ ta Kĩmathi no cikorwo ciho nginya mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na ka experience kanini karĩa ndĩnako kuma cemetery rĩ angĩkorwo athikĩtwo kaburi-rĩ na njĩra njega rĩ na nginyagia akorwo athikĩtwo na ithandũkũ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩgeti gũtirĩ kĩndũ tũngĩona ho no tũkore tĩri ũrĩa wathondekirwo after kũ decompose completely rĩ hena tĩri na tĩri ũcio no ũhote kũ differentiate na the rest so ũgwĩka atĩa no ũtahire tĩri ũyũ tondũ nĩguo wĩna more to a human gũkĩra tĩri ũcio ũngĩ no mahĩndĩ to me you can't get it na he issue yũkaga ya rĩngĩ mũndũ athikwo family yake yumĩrie kauga atĩ marathikire the wrong body so and they want it to be exhumed as a cemetery how do you take such issues that issues on a most it is not ours nĩ issue cia kũrĩa umire the mortuary he or she come from na borithi
hau gako gitugwetera tiri ri what's the difference ya tiri uyu ungi na wa hau mundu decompose ire reke ndiwite munoru ungithie ho ukora black soil na tondu ni ndagweta horo wa ithanduku ri the formation all ithanduku ri formate ri handu hau haturaga hari horu na agikorwo handu hau hari horu ri hena tiri brackish wa mwiri wa mundu koguo ri tungitua kurutira kia tungikuruta no tukurutire tiri uria no gutiri hindi tungiona yes tukire o hau ri ne tuiguaga andu magikiyumiria kume confessions ati nie ndari muici ni ndaiyaga mathanduku what's your opinion kurigana andu tacio andu cio ni ifindi matuhuraga ti andu eri kana atatu hari mundu wetagwo KIBERA na there is one hari kindu kimwe kiuru muno tondu wa mbere ri groove iria nene muno ya Kenya ri ni twendete maheni muno na second tutiyuragia ciuria mundu uyu urauga ni arutaga mathanduku ri kwari mwaka uriku uciararia tari wiki Nairobi second ungiukorute ithanduku Lang'ata cemetery na utige mwiri o hau ri mwene oke ri angithie ku angiguthuka borithi no gutire kesi uri waigua borithi ciumite naye ati Lang'ata ni twakora oh no so ni harini KIBERA ne ndimuwe KIBERA ne okaga ne athikite andu ao guku na KIBERA no rugano ethire rwa kurutagira andu testimony nigetha kanitha yake andu mamuthikagiririe no guti uruto ucio uri wathie kana uthia Lang'ata gutire kaburi muri mwokira mugakora ni thukuri abana na okay oria okay what is the depth ne kuria gicagi-ini tuthikaga andu 6x6 guku mwikaga kire 6x4 yeah I mean na rege mundu no athikwo na menya egwe kaburi tuiguaga ati mundu ni aguthikwo acoke hekirwo tiri aigirirwo ungi tabohoria yes tukire o hau ri ni tuiguaga ni gukorwo na miri unclaimed kaigwa mundu ni athikirwo andu matiguka kumugira andu cio ndia matuika ni ma pile up na maingi hari uthiaga ate no nginyagia tuheo information twina andu from the city mortuary twina andu ta 10 aria mari unclaimed na ne makinya time ne matwarithio process iria yothe yagiriire riu matigario ro guthikwo tukaga tukenja irima inene irima andu acio othe makuingira na rithikwo wega yeah riu tuge ni mathikwo guo alafu family yumirie mungehota ku distinguish atia who is who DNA but is that possible doria okay one ero gukinya hau ri iyo ni issue riu ya mortuary na borithi na kungikinya point ya utwikane maguthikuria ri no nginyagia borithi cioke ene mwiri moke ene mortuary moke matureke tu identify na kyo that mwiri na miri yothe ni bati ukorwo ina tag yeah ona igithikwo yeah yes story hau ri from your experience kwani ikoretwo field ino gwa kahinda gakinya miaka 15 no igwa ati mundu o ngano we don't know if it's the truth no kaigwa ati mundu ni athi mortuary ati ndarakuite fiu have you ever experienced kana andu raruta na field iyo ri uri waigwa atiriri ona riria wari mortuary kindu kia mbere guku ndire ndaigua undu tocio ukite na ona city mortuary kana mortuary-ini ndire na uira muiganu ati kuri kindu ta kiu tondu ati hindi iria ndari kuo guti undu tocio wa happenire so ona ndingitua kwaria ndingeria na uira muiganu ati ni kuri koguo ri to me joy that is impossible yeah wita mundu gikoretwo arutite wira uyu kwa miaka 15 no nyende ngurie what is the best experience kuruta wira uyu na the worst experience ukiruta wira kindu kia mbere the best experience ni kumenya onawe gacira ni kariku ni kau koguo kinyaga alevoka ukaigua riu nginyagia you are comfortable nduri na guoya tondu all you are feeling ni iramenya where you are heading kuria werekeire the worst thing ni kuona andu uria mena kiha riria moka guthikana that is the worst thing arafu hena kiuria kingi te kwenda kuriganirwo no njuria atiriri
kwina kindu twika demographics cia guku ni age group iriko muno ikoragwo ikirehwo Lang'ata no meya bado ni njaga ni undu nya wa kumenya society itu na in one or the other kurikana na my karisaci kanini o uria gwika uria mugithiaga kuri na age ya kuma 18 years to 45 years age yo ni kuwa muno na out of that age over kiruta a 30% mostly they are those people they are matari fafa wao ni fulani ni a woman ciana cia single mother that's where I am kwa itakwenda kugweta single mother tiga turamata what about the gender athuri na atumia ni mahurukaga wigio muno arumeka tutaithia muno aremetithia muno ni ukora hari andu 10 atimia ni 3 aciange ni men kuma twana nginyagia athuri arume namba yawe ikoragwo iri iguru according to your experience what would be your most preferential burial choose taru tuge ndahuruka umuthi nie ndio ri choose no we kuringana na experience yaku ri choose atia nie dige choose like this wa mbere utikage urology wa keri ona bicha utikage kana mahua can you get it andu ni mahunjirio no nie ndiganwo nani ngomio horothire niki ni tondu riri hata kama mukuhe rugano rwakwa wa mbere no nginyagia rurige magemio ugututeithia naki there ya tuli tubatie gwika undu uratuteithia no ti undu uri utarateithia mundu kuheo history yakwa ri ndiri handu raguteithio na hanini okay would you like to retire kana wirone ko na retirement bracket kana ugenda ku retire miaka igana ile retire gwo nayo miaka sitege kinyia ri kusonga tondu riri kuri na ingi muno metereire ona oreke moke my experience riri what I experienced my friend washeni ni mwambie tareka inde mwele kindu kimwe kuri sehemu igiri andu mabati gukiragira moshari kana kundu ta guku sema no ithu tutaga wira atithe muico wa muturire no we mundu ari mochari stilo mututikaga ari o muoyo ithu tutagira muico-ini muico wa uturo na nituikaraga ta turi madoni care but in the real sense by the end of the day ona ithu tukinyaga muico ro ucio so kuvatie wakinya at my retire age reke angi moke nao magena that experience hindi no ukuritaya ri kana wari kero gutiga wira uyu what do you plan what do you plan to do anyway kodiro na corpses si baya kwa sababu still a bigger group ndiriretikira gutuika used koguo ri there is still a room for moving ahead yes wanatuika discriminated ni undu wa wira uri rutaga muno tiga at this muno but ni gukuringana nawe mwene urakua wira ucio atia kana ngeti aikorora ukua na njira ni wira ri ona andu maukua kweli you know what you are doing kweli ucio ni wira otamaira maria mangi ni ngere the perspective ni ngira ri na hau ati andu amochari andu a Kaburine ni mirevire irathie githiraga turathie tugikagira riri turathie tukionagia andu atiriri uyu ni wira otamawira maria mangi na tuvatio na ithu ku respect twina mechie twina ciana twina atimia like in other people koguo ri ni wira ota uri ungi na angikorwo nginyagia kuri handu andu mangithie kuthomera ri reke andu mathie mauthomere let's do the job tugikirekereria no twende ukire mwiroreri ciugo ciaku cia muico kana hihi kiuria tutana kuria no wende gushare no akona ka misconception ungienda gutheria okay riu no encourage you na mwanake munini ungienda kuruta wira toyo waku kindu kia mbere muturire ti kindu raithi all that much na thiini wa muturire ri reke tutige go choose ni kingwika to nginyagia uthomere undu na ndaika ya muco wendi kuruta so
ononge chance ugwire wira ukonainie na corpses do it with your heart na urute na ngoro emwe na ngoro njega na uririkane atiriri ino ni Kenya itu na Kenya itu gutie mundu kauma na kuu faroke atutengenesere ni ithue so do it with the whole of your heart. Wow. Yeah. He mwanake uria urenda kuruta wira uyu ri na kuu nja ri akwambiriria ha, what is the gateway to doing such a job? Okay. Gutie kindu itari haria kiambiriirie wa mbere no uthie thukuru ugathomere things to do with the mortician from there on no wethe tubarua okay kuri mochari ci employer andu ona utathomete na no ume kwa with na ka experience oro kanini na ungikorwo you are not all that much bad you can move ahead. Yeah. Wow. Yes, nindakena muno ni ona gutuhe kanya gaka kwarariria nawe na mangiuria ciuria ingi no turicoka ringi ndika ni gatuhe kanya kau kanya dinge moima ino ni Kenya ni itu nigo na nitubatie ithuothe go pull up our socks. Yes, tuthondeke bururi witu ni mwega na windo nyingi nigo na niho aigua ndawa guti mundu kauma na kuoke tuthondekere it is we kana guguthieta it is we na itubatie to have to work on the teams tuthondeke bururi itu ginya urugame. Yes. Yeah. I don't know if I can share your number. Yeah. No share namba yako? No problem. Tukimahe. Namba yako ni 0723 810 227 na hali itwa Delito wa Maina. Yes. Nilege muno murori wa Kikuyu Online Media tukaranagiria na Mr. Nderito. Oni okoretwo rugamirire guku Lang'ata cemetry na maundu mothe ukigua na kuu nja nitwarikia gutheria mamwe mamo uikona ciuria ingi no twarikira humwe na comment section na no tucoke guku tukuririe orita orori ingi ngitagwo muhia wa maingi na tukiuma na Luciana wa Central Media.